Maria tukuhariirie iNooro Miaraho. Senate nigakorwo na giikaro kia mwanya wa keri kwaririria kuhagurwo kwa gavana Mwangaza. Sio maneno ati ya jana ama juzi, tumekaa hapa more than 40 years. Family ngiri 5 cia thiriva iraikara na guoya wa kuhamurithio kuma mugundaini wa eka ngiri 4. FGM imepitwa na wakati, na ni wakati sasa watoto wasichana wa embrace masomo. Anyiti itemi bara-ini ya uruithia wa iretu marenda arume mateithĩrĩrie kuhukia mutugo uyu. Kanitha wira wao ni mariria andu mathie matuini, cio niguo wira wao. Uhoro wa irua matigire athuri. Na athuri a kiama kwiranira kubanga mutaratara umwe uheani-ini wa kirira kia irua. Negatho muno ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ mohoro-ini ma iNooro Miaraho umuthi kuri muthenya wa kiumia tariki 18 na nduhititie guku ni kwa iNooro TV. Na riu tukirika mutamburuko-ini wa mohoro ni ati bunge ya Senate ni bangite giikaro kia mwanya wa keri kiumia giki kwaririria ndereti ya kuhagurwo kwa gavana wa kaunti ya Miru Kawira Mwangaza. Kawira ahagurirwo ni bunge ya Miru. Ndereti ni iria yanyitirwo baru ni MCA 67 hari 69. Ripoti ino makiria ina Gathoni wa Jehia. Spika wa bunge ya Seneta Mason Kingi ni acabithitie gatheti-ini ya thirikari giikaro kia mwanya gia tariki 20 mweri uyu thaa 8:30 ta muthenya wa kwaririria maria gavana wa Miru Kawira Mwangaza acukiirwo na maria macongiriirie kuhagurwo gwake. Notithi ino yukite thutha wa mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Senate Aaron Cheruiyot gwikia ihoya kuri spika. Wona bunge ya Shemania yahota gukahitukia kumbwo gwa kamiti ya andu 11 iria igakorwo na ihinda ria thikũ 10 cia guthuthuria na guthikiriria Kawira na MCA, na thutha ucio gutemania riboti yo bunge-ini ya Senate niguo ikirio kura. MCA 67 gatagati ka 69 kaunti ya Miru nio maikirie kura makinyita baru kuhagurwo gwa Kawira uria makoretwo na ndũgamano nake kuma riria ambĩrĩirie wira. Hamwe na maria bunge ya Miru iracukira Kawira ni uhuthiri muru wa wabici wa murani mugaru wa watho gufutana atekurũmĩrĩra watho gatagati ka mangi. Ngiribotera iNooro TV njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Kugina kwa thirikari ni iranire kugwithia thogora wa irio cia mahiu iri njira ya kuongerera iria bururi-ini. Akiaria ari githunguri hindi ya kurugurio kwa mwako wa thothaiti ya arimi a iria, Minista wa thothaiti na biacara nini Simon Chelugui augite thirikari ni ikuhe arimi a iria mbegu cia mimera iria ingiongerera iria ithenya-ini ria kugura irio cia mahiu na thogora wa iguru. Mase Wadia wa Mureithi ni ari na ripoti ino makiria. Kurumirira kiriro kia arimi ma iria gia kwambatira kwa thogora wa irio cia mabiu undu uria utumaga murimi wa iria aigwe aunite guoko. Thirikari riu ni iriire arimi aya ati ni ikugwithia thogora uyu. Minista wa iganda na biathara nini Simon Chelugui augite ikinya riri ni rikubotithia kuongerera muigana wa iria bururi-ini nginya lita milioni 3 bali muthenya. Hii mambo ya chakula ya kulisha ng'ombe imekuwa bei kali sana, kutoka 6,000 na kuelekea juu. Sisi tunataka kuweka mbinu ya kupunguza hiyo bei iteremuke chini ya 1,000. Thirikari yugite niguo kurumbuia arimi iri na mibango ya kube arimi mbegu cia mimera iria iriteithagiriria bari kuongerera iria, na ni undu wa uguo kunyibiria murimi thogora wa iguru wa kugura irio cia mabiu. Sisi kama serikali tutawashika mkono, tutafute hii soko ya maziwa, ndio huyu mkulima ako hapa aweze kupata faida. Ile siku ya kumwaga maziwa
ile siku ya kuwa maziwa inaharibika sababu hakuna soko, iwe ni kitu ya sahau. Na niguo kubacirira arimi ikero-ini itiganite, minista uyu ugite kuri na mubango wa kurora bodi ya urimi wa kabua ringi niguo arimi aya mathie na mbere gukenerera matunda ma wira wao. The unlocking of the coffee bill, we should be able to assure farmers urgent, prompt payment of their produce. Kahawa yetu imeharibiwa na mabwenyenye. Wameingia katika sekta ya kahawa, wametuibia mpaka tumetoka na kulima kahawa. KPCU yetu imechukuliwa na watu na mali yetu imeenda. Tunataka KPCU yetu irudishiwe wakulima wa kahawa. Musemanio uyu utabanitio bindi ya kurugurio kwa mwako wa thothaiti ya arimi mairia Kithunguri kaunti-ini ya Kiambu. Ngiribotera iNooro TV, Njetago Masi wadia wa Muriithi. Makiria ma family ngiri 5 rungu rwa thothaiti ya Aimi Malu Kenya iria ikoragwo tauni-ini ya Athi River ni marahoya President William Ruto amateithiririe guteitherwa na ngucanio cia mugunda wa eka makiria ma ngiri 4 uria makoretwo magiikara kwa ihinda ria miaka 20 riu. Kuringana na family ici, kambuni imwe ya guthondeka thimiti ikoretwo ikigeria kumahamurithia kuma mugunda-ini ucio thengia yao gukorwo ni mari na maratathi ma kuonania mugunda ucio ni wao. Kate Muthoni ena ripoti ino makiria. Ni gogona ria mahoya ma mwanya maria mahaririirio ni aikari a thothaiti ya Aimi Malu Kenya iria ikoragwo tauni-ini ya Athi River kaunti-ini ya Machakos. Igogona riri ritanyitwo kwaririria uria mugunda wa aikari aya ungigitirwo uria maugite uri hatikaini ya kwigwatirwo na njira cia Google ni kambuni imwe ya guthondeka thimiti. Tumeona Poland wakitusumbua, wanaleta matingatinga huku, wanaanza kupomolea watu manyumba, saa zingine wanatuma even goons usiku ya kuharass my members, na hiyo kitendo imetukasirisha sana, na tumeweza kuandrezi maneno kupitia kotini, na hatujui ni kwa nini wao hawezi heshimu koti. Kwa hivyo tumeona ile dhuluma na uhasama na ukatili ambao ya watu ambao wanafaa kuheshimu sheria, wao ndio wanafunja. Kuringana na aikari aya, family cio ikoretwo igiikara mugunda-ini ucio kwa ihinda ria makiria ma miaka 20 makiuga matiwe kundu kungi na magateterithia ati mari na maratathi ma kuonania mugunda ucio ni wao. Sisi kama wakaaji wa hapa, sio maneno ati ya jana ama juzi, tumekaa hapa more than 40 years. Our grandparents used to live here to work with the white man, na wakafanya kazi, na miaka ya 1980s wakanunua ile shamba na tunaishi hapa. Hapa tuko na more than 6,000 families, wale wamejenga, wale wako na active residents, mali wanaishi, wako na watoto na wako na mambo yote, wanaishi hapa kama familia. Maugite ngucanio ikoretwo irikiremithia kinene gia gukura gwa itura riu amu gutire tabarira cia uthii wa na mbere igikinyanirio kuo. Hata ile kitu mimi ningependa kuuliza serikali, badala mtupatie nyumba tununue, mtupatie title ya shamba sisi wenyewe tujijengee manyumba. Tuko na njia, tuko na uwezo, mtupatie title, tuko na bank ziko huku, twende tuchukue pesa tujijengee manyumba. Riu marahoya President William Ruto amateithiririe gutwithania ngucanio iyo niguo mathirwo ni guoya wa kuhamurithio. If they've been here for 40 years, how many governments have we had for 40 years? Is this land question so hard that it cannot be solved? I want to believe there could be a sinister motive somewhere. Maugite ni matwarite cira uyu igoti-ini ria Machakos kuria mihango ya guthurima taito ciao yambiriirio mbere ya igoti ritwithanitie cira. Ngiribotera iNooro TV, Njetago Kate Muthoni. Tukiuma Athi River tuthie kinyagia kuria kaunti-ini ya Isiolo kuria ciana 2 cia miaka 7 na 8 ciuragitwo itharikira-ini ria ekinae itura-ini ria Oldonyiro kaunti-ini ya Isiolo kuria nake mutumia na mwana ugi matigitwo na nguraro cia rithathi. Agikira uhoro uyu mukode na njira ya thimu, komanda wa borithi wa Isiolo Hassan Barua augite itharikira riu ni ria andu a ruriri rumwe makirihiria kuragwo kwa andu eri ao kiumia githiru magithie thoko Ngare Ndare
kuria augite ni marethana na ekina yacio na ni manjiriirie miario ya kurehe thayo gatagati ka nduriri icio igire. Wakapiga watu wanne risasi. Mama alipigwa moja ya bega, kuna kijana mmoja akapigwa mguu, mwingine tumbo na mwingine kichwa. Wawili walifariki pale, lakini wengine walikimbizwa hospitali. Na tuko na habari ambayo tunafuatilia na karibu tutashika wakora. Hili lilikuwa tendo la kulipiza kisasi. Nataka kuita pande zote mbili tuongee na wao ili watoe hizi chuki zao za uhasama ambazo ziko tangu zamani. Na kukurea kaunti-ini ya Nyeri ni ati kanitha ukoretwo uri muhari-ini wa mbere guteithia maafitha a borithi gukinyiria muingi ndumiriri na oho guteithiriria kuhurana na wikinae matura-ini. Uu ni kuringana na komanda wa sub-county ya Mathira ya Irathiro Richard Masila akiaria ari kanitha-ini wa Victor's Chapel kuria kuhariirio igongona ria gukungwira borithi ni wira uria marutaga. Martin Munene ena uhoro uyu makiria. Nyimbo cia kigosho kanitha-ini wa Victor's Chapel Karatina kaunti-ini ya Nyeri. No kiria kiri kia mwanya ni gukorwo ati aria mari kanitha-ini uyu ni maafitha borithi. Igongona rihaririirio kumatuga ni wira wao uria marutaga matura-ini. Maafitha borithi kuma ceceni cia borithi cia Mathira ya Irathiro macemanagia haha o mwaka mweri-ini wa Dithemba. Undu kamanda wa borithi Richard Masila arauga ni makenagia na kumahe mweke wa gutukana na muingi. Na tuko close kabisa saa hizo kama samani, na tumeomba na tukahakikisha officers nao watakuwa nakuja kanisa kila mahali maombi, kwa sababu ikasi hatuwezi kufanya bila maombi. Orere ruhonge rwa borithi ruthiite na mbere kugathika mitaratara ya maafitha borithi guikarania na ikari matura-ini. Ithuothe to understand ati ni andu na ni marabatara kunyitana na ithue nigetha twamona tugatiga kura. Tuhingurire borithi citu makanitha maitu, tumahingurire ngoro citu, tumonie wendo nigetha nao makorwo na wendo mangiheana, tondu ndungiheana kindu utahetwo. Maafitha aria monanitie ucamba na kuruta wira wega makiria magitugwo ni muthikabu wa kanitha uyu William Wachira. Officers aya ona gutiri uheagwo rutha nigetha matugitire, nigetha ma make sure ate ithue ni gukena turakena, uguo na ithue tukona na tukiona ta kanitha ni wega tuka recognize undu ucio mekaga. Gukiri uguo Akenya ni moretio kuyukia maafitha borithi matura-ini mao kuona ni marutaga wira wa bata kugitira muingi na indo ciao. Handu-ini ha iNooro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Ripoti yo ya Martin Munene niyo igututwara break twambe tuhumuke tu ndagika nini tugicoka tugugutwara kinyagia kuria kaunti-ini ya Tharaka Nithi. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. You're still the one that I love, the only one I dream. Oh, you're still the one I want for life. Platinum Credit. Riu twikondo guothe Kenya. Reke tuguteithie gukuria biashara yaku ringi. Tukuheaga loan na thi wa mathaa 24. Twaririo muthe kuhitukira 0709 900 000 kana hihinye *619#.
no withondekire turo waku wa thutha na njiarwa ciaku na kwigurira property thiini wa The Great Oasis Gardens Nanyuki kana thiini wa migunda o yothe ya Optiven umuthi. Pata ploti chap chap na Optiven na wigwatire thayu wa meciria muikarire muhoreru na gikeno kia ngoro. Ajia thabari ya kwigwatira ngundu na ciringi 149 na tukuhe 3000 shillings cashback umuthi. Tuhurire thimu kwitukira 0790 300 300. Pata ploti chap chap na Optiven. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kiroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda mwaka ũyũ ũtanathira kĩrĩ oho tondu Brickman Properties Limited twĩna Christmas offer ũtangĩtigithia. Brot cia 50 by 100 Joska Phase 3 nĩ 499 na Juja Farm Phase 13 nĩ 550 ũrĩhe deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Brot ciĩna ready titles, barabara thondeke wega, maĩ na thitima. Thimũ nĩ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Cheza mechi za World Cup on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Kuwa Shabiki, not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ukienda Roibororo tasikiza tune yaku hihinya *811*402#. Sikiza na iNooro TV. Nemoshie wa aini othe. Ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ na riu tuguthie mwe kwa imwe kinyagia kuria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kuria bodi ya bururi ya kuhurana na uruithia wa airitu ĩtĩtetie wagi wa kĩgĩna gĩa kũmĩteithia kuhurana na mũtugo ũcio matũra-inĩ kuria yugĩte bara ĩyo nĩ kwerekerio kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na njĩra nene kuona airitu 5 harĩ 10 a kaunti ĩyo nĩ makoretwo makĩruithio. Bodi ĩyo yugĩte arume nĩ mabatie guteithĩrĩria bara-inĩ ĩno ĩkiuga mũgambo wa mũndũrũme nĩ ũtĩĩtwo mĩciĩ-inĩ thĩinĩ wa nyũmba itiganĩte o hamwe na mbarĩ-inĩ na kinyagia ndũrĩrĩ-inĩ. Airitu makiria 400 aria marĩkĩtie mathomo makiria ma kĩrathi gĩa 6 na gĩa 8 magumithanĩtio itũra-inĩ rĩa Kanjũkĩ, Igamba, Ng'ombe, Tharaka Nithi kũheo mathomo ma kũrũga gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa mũtũrĩre na mũikarĩre mũtaratara-inĩ wa kũmathara kuma iruithia rĩa airitu rĩrĩa rĩkĩrĩirwo Tharaka kũrĩa airitu 5 harĩ 10 maruithagio. Katika hii vita ya kupambana na ukeketaji wa Tharaka, according to the Kenya Demographic Health Survey 2014, wako 49% against the national average which is 21%. Kumaanisha wako juu sana. Mwaka huu tumeona kwamba wasichana wengi sana wamekuja katika huu mpango wa kuwaelimisha. Mwaka uliopita tulikuwa na wachache. Wamekuwa hapa kuwa trained on the issues of FGM and we are very happy that hata wasasi wananchi wamekataa hii ukeketaji ya watoto.
Bururi wagathĩkĩte mũthia wa mwaka ũyũ wa 2022 ũrĩ guo wa kũhukia ũruithia wa airĩtu kaimana, no itanya rĩu rĩtironeka gũkinyanĩra kuona harĩ airĩtu 10 bũrũri-inĩ erĩ no mararuithio. Tumeona ya kwamba wakeketaji wale wa mama walikuwa wanafanya ukeketaji zamani, wao wameogopa sheria kabisa na wame down tools. Hata leo tuko na mama hapa Tharaka amesema yeye amekataa na hawezi tena kutahiri, na amekuja hapa na mume wake, na mume wake amesema atahakikisha akirudi tena kwa kukeketa atamshtaki achukuliwe sheria. Hivyo ambavyo watoto wengi wamekuja ni kuonyesha kwamba wazazi wameanza sasa kubali kwamba FGM imepitwa na wakati, na ni wakati sasa watoto wasichana wa embrace masomo. Riu anyitite mibara-inĩ ĩno ya ũruithia wa airĩtu marenda arume mateithĩrĩrie kũmĩhukia. Wanaume ni very critical katika hii campaign kwa sababu voice ya wanaume inahitajika kutusaidia wakati tunaenda mbele na hii campaign. Kwa hivyo sisi tukiwa anti-FGM board tumetengeneza guideline ambayo tunaita Male Engagement Guidelines on Ending Female Genital Mutilation, na hii tumefanya pamoja na Men End FGM na UNICEF Kenya. Tumeshafanya baraza, we have warned the community and they have agreed, and we have said we are going to take any action, necessary action as per the law, the Children's Act, so that tuhakikishe hakuna ukeketaji wa watoto hapa Tarakaniti. No na magĩkagĩrĩra bara ĩno, ikundi ici hamwe na bodi ya kũhũrana na mũtugo ũyũ mũhetũke nĩ mahinda marauga bara ĩno ĩratharario nĩ ũnyihu wa mbeca. Na pesa isiwekwe tu at national level, hata county level tunataka waeke pesa kwa policies. Kama sasa Tharaka walipitisha policy yao, na hiyo policy inatakikana ikuwe funded ndio ikuwe implemented. As much as tuko na policy, pia lazima tukue na ile funding ama resources za kuweza ku make sure ile policy inafanya kazi. Maya magethie na mbere Tharakanithi, atumia erĩ nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi makiruithia airĩtu ana itũra-inĩ rĩa Sechelezi kaunti-inĩ ya Isiolo na magakinyio igoti-inĩ Jumatatu ĩno. Mwaka-inĩ wa 2020 atumia na airĩtu milioni 4 nĩ maruithĩtio bũrũri-inĩ, na thirikari hamwe na honge itiganĩte ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ũruithia wa airĩtu, kũrĩa mwaka-inĩ wa 2014 airĩtu 5 harĩ 10 maruithagio, no rĩu namba ĩno ĩnyihĩte kinyagia airĩtu 2 harĩ 10, no rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia ciana thĩinĩ wa thĩ rwa UNICEF rugĩte bara ĩno ndĩrĩ ĩratoranio, kuona airĩtu 500,000 maya kũruithio gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Na riboti ĩyo Harun Njoroge wa Maina, tuthiĩ kũrĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa maabitha a borithi a Limuru nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũratuĩka ũrathecire mũtiri wa kĩrui ũrĩa ũragiragia nyanake kũingĩra igongona-inĩ rĩa ithemba rĩrĩa rĩrathiaga na mbere itũra-inĩ rĩa Kwambĩra Limuru. Wathani wa matũra hamwe na atongoria na athuri nĩ makũmithĩtie ngero ici iria ihanĩkaga kaingĩ hĩndĩ ya marua, na rĩu marenda ikinya rĩa watho gũkinyũkĩrio arĩa magerete ngero ĩyo nĩguo kĩhoto gĩkinyanĩrio. Gũkũ riboti makĩria ena Charles Gĩkunga wa Kariũki. Borithi a Limuru nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa kũratuĩka arathecire mwanake ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũtiri wa kĩrui kĩmwe itũra-inĩ rĩa Kwambĩra Limuru. Moke mauge ũyũ nĩ ũrathecanire ũrĩa kinyũkĩrio ikinya na coke tumenye nĩkĩ maroranirie, tondũ rĩu kuga aratiranĩte rĩ no nginyagia makorwo nĩ moĩ no na from the na kuma ira nginya ndeka ndirona mũndũ ona ũmwe. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na njĩra ya thimũ, komanda wa borithi Limuru Mĩrĩ Mora augĩte borithi marethana na mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũratharĩkĩire Eric Shira akĩgitĩra nyanake ici kwagagia kĩrui kĩrĩa aratirĩte. Gũtirĩ mũndũ tũronire, tũratigire mwana witũ atiganĩirio hau. Ngoria mwene mwana ũyũ ũratirĩtwo rĩ, ona ũrĩa gwathiĩ rĩ araregire gũka kwĩra andũ a bamĩrĩ nĩkĩ. Nĩ ngero ikomithĩtio
makiria ni athuri a kiama aria makoretwo magitabania magongona maya matũra-inĩ, makiuga ona gũtuĩka waganu ũyũ nĩ ũranyihanyihĩte, aria matabanĩtio ngero ĩno mabatie gũkinyũkĩrio makinya marũmu ma watho. Nĩ tũrahoya kũrĩa gwĩkĩkĩte ũguo athuri a kũu nĩ makinya ikinya mamenye ũrĩa mekũnyita anake acio na mamatuĩre ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũcio nĩ waganu wa kũragana. Kũringana na cibũ wa itũra rĩa Wangigĩ Kabete, arauga wathani wa matũra matigwĩtĩkĩra macira ma irui na ciumĩri gũcirĩrwo na kũiguithanĩrio mũciĩ, akiuga megũtigĩrĩra ekũĩrwo nĩ macamũrwo rũcamio rwa watho. Ũguo andũ acio magĩrĩirwo arĩa maherithĩtio mathiĩ mandĩkithie, na nĩgetha ikinya rĩa watho mathiĩ maripoti police station ĩrĩa ya hakuhĩ, nĩgetha ikinya rĩa watho rĩambĩrĩrie rĩtuĩke immediately followed. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ cibũ wa itũra rĩa Kĩrengarari ũrĩa ugĩte atabania a ngero ĩno megũkuo ta ekinaĩ arĩa angĩ na mathitangwo kũringana na watho. Hatutaki kusikia kuna mtoto amekuwa harassed na wale vijana wako kule nje. Kwa hivyo mtoto wako akisumbuliwa unafaa uende mustaki, kwa sababu hiyo ni kitu ya uhalifu wanafanya. Na siku hizi hata mambo ya human rights haikubali mtu kuteswa. Mĩtugo ta ĩno nĩyo yatũmire kũgĩe na mĩbango ya gũcokanagĩrĩria arĩa mararua o mwaka makaheo motaro marĩ hamwe na kũhũthĩria aciari mũrigo wa gwetha atiri arĩa kwa ihinda rĩu matihotaga kũrũnga na gũthondeka mũtũrĩre wa rũciũ rwa mwana wa kahĩĩ agĩkĩra gĩkĩro gĩa gũtuĩka mwanake. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tugitigana na riboti yo ya kieha kuma Limuru, turi o kaunti yo ya Kiambu, athuri a kiama kuma kaunti ya Kiambu maugite ni mekunyitanira na thirikari haro-ini ya kuhukia njohi ngananie na dawa cia kurevya iria ihatiriirie miturire ya andu anini. Athuri aya maritie hindi ya kuneana imwana 400 iria iraruire kuri aciari thutha wa guikara nacio kwa ihinda ria ciumia 2 ikiheo motaro. Mwangi wa Maina niwe wina riboti ino. Thutha wa ciumia 2 cia kwamũkĩra motaro ma ũndũire na mĩikarĩre mĩega kuma kũrĩ athuri a kiama arĩa mathukĩirwo wĩra ũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩria ma imwana 400 nĩ irekereirio kuma kĩganda mwena wa Gathage Gatũndũ ya mũhuro thutha wa irua. Ũguo ciana icio nĩ ciana cina mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, tondũ nĩ tũrenda gũcokia rũĩ mũkaro na nĩho tũrĩ rĩu. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria. Mwana ũyũ twaruithĩria haha nĩ tũrũmanagĩrĩra nao na tũgathiĩ tũkĩmathomithagia, tũkahakikisha nĩ marũmĩrĩra mĩtugo itũ, nĩgetha mathiĩ makĩthiĩ kũgimara makorwo mahana andũ meyũĩ, tondũ andũ nĩ kwĩrigwo marerigwo. Koguo gũcokia rũĩ mũkaro twĩho mũno, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ mbere kũruta wĩra ũcio. Imwana ici nĩ itarĩtwo gwĩthema na ũnyui wa njohi hamwe na dawa cia kũrevya, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ maingĩ. Athuri a kiama meheanĩte kũnyitana na wathani wa matũra nĩguo kũhukia ũrugi na wendia wa njohi njĩkĩrĩre mũkana itemi-inĩ rĩa kũgitĩra njiarwa. Na tuge ũhoro ũcio ona ithuĩ tũrĩ athuri nĩ tũkũnyita mbaru na tũnyitanĩre na thirikari, tondũ ithuĩ athuri nĩ makĩũĩ kũrĩa guothe dawa icio ciendagio, nĩ moĩ kũrĩa guothe njohi icio ciendagio. Woguo hamwe na andũ a thirikari a administration na andũ a borithi nĩ tũkũnyitanĩra ũhoro ũcio, tondũ icio nĩcio irathũkia na kĩitũ. Kuma ndundu ya athuri a kiama yambĩrĩria gũthagania igongona rĩa irua, athuri arĩa maugĩte irua rĩa imwana nĩ rĩrehete umithio mũnene kũrĩ anake arĩa mahetũkĩire moko-inĩ ma athuri. Mwaka ũyũ imwana makĩria ma 7,000 nĩ hetũkĩire moko-inĩ ma athuri kaunti-inĩ ya Kiambu iganda-inĩ itiganĩte. Kuma hĩndĩ twanyitire mũtindo wa kũruithagia ciana nĩ ciagarũrũkire, na ciana icio ikoragwo igĩathĩkĩra manyina mao na maithe mao na makagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngũhope ona ciana iria tũruithĩtie mĩaka 11 gũtirĩ mwana ũnyuaga njohi, tondũ nĩ atare nĩ athuri na makerwo njohi nĩkĩ na drugs nĩkĩ. Ona kuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩkundi kĩa anake nĩ kĩrekereirio kuma kĩganda gĩa Kĩamanyeki, athuri makiuga anake nĩ maharĩirio ũrĩa kwagĩrĩire gũikara mĩtũrĩre mĩega magĩthingatithagia ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Na nĩ thugĩirwo mũthĩgi wa mwaki wa Kĩamanyeki, na ithuĩ tũrarutire wĩra wa kũgimaria ihĩ ici citũ nĩgetha ituĩke anake, na ũmũthĩ nĩ cia graduate
na cituĩke anake agĩrĩru a bũrũri na igĩthiĩ thukuru secondary mathiĩ mathome wega na matuĩke athuri a gũgacoka kũhikania na matongorie bũrũri. Irua no rĩega tondũ narĩo nĩ kĩrutaga mũndũ ikinya rĩmwe rĩa kuma wana-inĩ na gũtuĩka mũndũ mũgima. Imwana ici ihetwo rika rĩa barabara njerũ ya Mau Mau. Handũ-inĩ ha iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũrĩ o riboti-inĩ icio cia irua, athuri a kĩama nĩ meranĩire gũthondeka mũtaratara ũmwe ũrĩa ũrĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ ũkoniĩ mũtaratara na kĩrĩra kĩa irua. Athuri aya marĩtie hĩndĩ ya gũtirihwo kwa irua rĩa mwaka ũyũ sub-county-inĩ ya Kabete, kũrĩa marauga kwaga kĩrĩra kĩa hamwe kũratũmire kũheanwo marĩtwa matiganĩte marika o rũgongo rũkĩheana rĩtwa rĩayo. Oho athuri aya nĩ matarĩirie atĩ nĩ megũkorwo magĩkinyanĩria watho wa president wa ũhandi wa mĩtĩ, kũrĩa o mwanake umĩrĩte araheo mũngũrwa wa mũtĩ akahande ũrĩ kĩririkano kĩa irua rĩake. Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete, kũrĩa rĩu tũranyitanĩra nake. Ate kuma hĩndĩ ĩrĩa athuri mambĩrĩirie gũthagania mũtaratara ũyũ wa kũruithia irui marĩ hamwe matũra-inĩ, nĩ atĩ ciĩko cia kwagana ona kana gũkorwo anake makĩagagio matũra-inĩ nĩ cianyihanyihire, na koguo athuri magakorwo magĩka kampeini nene mũno ya gũtigĩrĩra atĩ anake othe nĩ magimario kana nĩ maruithio marĩ hamwe, na oro ũndũ ũmwe makorwo makĩheo motaro megemaine na mũtũrĩre na mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, maũndũ megiĩ ndini, oro ũndũ ũmwe na gĩthomo kĩa mabuku na kĩa mũtũrĩre. Na torĩa athuri a gũkũ Kabete maratarĩria nĩ atĩ mũbango ũcio nĩ ũkoretwo ũgunĩte to aciari ona anake aya hanene, na rũciũ kana rũciaro rwa rũciũ ũgakorwo rũroretwo makĩria. Njĩtagwo Kĩnyanjui wa mũcai wa Kanja wa Ngavava na wa Kahĩ ũrĩa ũroimĩra kuma rĩrĩa twanjirie kũruithia. Nĩ mwana mũrũnge na nĩ mwana mwega, na ti anyui a njohi arĩa twĩ nao, ti anyui ti agucia a mbakĩ, ti anyui a bangi na ti anyui a ndawa cia kũrebia. Koguo twĩna umithio na twĩna mwĩhoko athuri no megũthiĩ na mbere na kũruithia. Mũgĩkũyũ nĩ ũmwe, koguo tũngĩnyitana ithuothe. Ta rĩu nĩ ndĩraigua marika maretana ona magetana ona, na rĩu rika rĩrĩa rĩaruire rika rĩarua mwaka ũmwe, rika rĩu rĩkoragwo rĩ rika rĩmwe. Rĩu nĩ tũraigua kũndũ kũngĩ rika ti rĩrĩa twaruithĩtie narĩo mweri wena, no ithuĩ sub-county ya Kabete na Kiambu kũndũ kũingĩ tũraruithio na rika rĩrĩa twaruithĩtie mweri wena rĩretwo njĩra ya Mau Mau. Urona rĩu kwaga curriculum ĩyo nĩkuo kũratũma andũ maeri. Rĩu kĩu kwaga curriculum ĩyo na kwaga gũkorwo twĩ hamwe nĩkĩo kĩratũma andũ more magakorwo tũtirĩ njĩra ĩmwe, no nĩ tũkwenda gũkorwo twĩ hamwe. Njĩtagwo Mbũrũ wa Ngure, mũnjirũ wa Mbarĩ ya Gathirimu. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgũthiĩ wega. Kuma mwaka ũrĩa twanjirie irua na arĩa tũkinyĩtie nĩ tuonete maciaro mega ma irua rĩa athuri, na nĩ tuonete nĩ rũrĩrĩ rũrathiĩ mbere. Nĩkĩo tũtirĩkĩrĩirie tũtwarithie na tũtigĩre andũ arĩa nyinyi na tũmathomithie ũhoro wa irua nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ tũcoke harĩa twagĩrĩire. Rũrĩrĩ atĩ tũgĩe mwario ũmwe na tũgĩe njĩra ĩmwe na kũgĩa curriculum ĩyo no ĩtũkenie mũno na nĩ tũkũmũsupport mũno, nĩgetha ithuothe tũgathiaga na mũbango ũmwe. Wakorwo nĩ rika rĩu kuma Ngong'u nginya Ngaribatura bũrũri wothe tũgatuana twĩ ũndũ ũmwe. Wakorwo nĩ igongona rĩgathiĩ rĩothe rĩ rĩmwe. Koguo ũrenda kuga rĩu kwaga curriculum ĩyo nĩkuo kũratũma amwe matue rĩtwa kũringana na ũrĩa marenda. Kũringana na ũrĩa marenda, tondũ kũngĩ matiũĩ, kũngĩ nĩ tũĩ, acio nao na kwao, arĩa angĩ na kwao. Haya, thengia ya gũkorwo makĩnyua rwenji ona gũkorwo makĩheo motaro, ningĩ magakorwo makĩnyitithia kampeini ya ũhandi wa mĩtĩ, nĩ gũkorwo marauga kũringana na mĩthĩgi ĩno manengeretwo yumĩte mũtĩ-inĩ, magakorwo makĩheo mĩtĩ ya gũkorwo makĩhanda, nĩguo wona marĩkia kũinũka mathiĩ mahande mĩtĩ ĩyo na makorwo makĩmĩmenyerera, kũririkana to rĩtwa rĩa rika ona kũririkana rĩrĩa maruire na mwaka ũrĩa maruire. Anake aya makiuma kĩganda nĩ mekuma na kamũthĩgi karĩa gatuĩtwo kuma mũtĩ-inĩ, na nĩ tũkũmahe mũtĩ o mũndũ mũtĩ athiĩ akahande, ũriplace
ucoke handu ha mutu ucio turatuire koguo mautungate to niguo mutu wa rucio riu makenyitithĩtie thing'a magĩtiriha gĩkĩmera gĩkĩ kĩa irua gũtiriha na kuga atĩ nĩ marenda gũkorwo makĩnyitithania gĩthomo na gũkorwo na curriculum ĩmwe ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmahotithia gũthomithia kĩrĩra kĩmwe maũndũ mamwe mothe kũringana na ũrĩa mũgĩkũyugaga kuma Ngong'u nginya karĩ matũra na mũthiũrũrũko wothe wa irĩma gũkũ bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ handũ-inĩ ha iNooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. No mutumia ndagĩrĩirwo nĩ gũcenjia ũgai wa indo will ũgai wa indo wa mũthuriwe. Hĩndĩ wa gũcabati cia karati-rĩ, twagĩkĩre karati nyingĩ onda rĩrĩ cia kũgemia cabaci ya kũigoneka na magemio. Over and over, destiny turns on. Feliz Navidad. Rutina gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Hizi ndio ndagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. Eni itisio ndagima maraugira macokeri investors ao ngatho na Christmas. Wagura broti yothe kwa ndagima nicio uraheo. Eni na wona waigira ciringi 50,000 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno na borime. Namba cia thimu 0740 388 311 na nikio ndagima. Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Waithira iti wanogerera uguo nyumenda kuonaga buroti wa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩ bara kota iguĩte ũhoro wa Zani Properties niĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna kanitha kwĩna macukuru no wona haha thika nyita barabara ya Garissa Road hetũka address hau hetagwo Sarama naguo mũgũnda naguo pote baite mĩgũnda ĩyo tũramendagia na thogora wa ciringi 6,600 ma 50 rĩu tũramendia na kĩ 5,500 etano na rĩu-rĩ tũngĩmonera kũ ndwarie na arĩa nene harĩ Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis na ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigũte. Niliacha nyuma akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri.
Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Thengio muno nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ maya ma iNooro Miaraho, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia. Na rĩu tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu tũkwĩre nakuo ũrĩa kũhana. Gĩcunjĩ kĩa atongoria kaunti-inĩ ya Embu nĩkĩũrĩtie aikari kũnyita mbaru mathomo ma kothi cia moko ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩendekithia. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ, arutwo a cukuru wa kothi cia moko wa St Joseph Kavutiri Embu maugĩte mathomo ma kothi cia moko nimo marateithia arutwo kwĩyandĩka mawĩra na gĩcunjĩ kĩnene ũkĩringithania na mawĩra ma wobici. Ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo nĩ morĩtio kũrutithia wĩra kothi iria mathomeire na makorwo marĩ kĩonereria kũrĩ arĩa maratanya gũthomera kothi ta ici. Ya thirikari ya kuruta arimũ ĩkaruta mbeca cia vici, ĩkaruta mbeca nyingĩ. Koguo nĩ tũrera andũ othe tafadhali masupport skuru, masupport thirikari kuleta ciana na kunyitĩra ciana in terms of discipline. Na ningeenda kuria aciari yetu, ayuthi yetu, mundu akonsinde gukorwa enroll uri utathiete thiini wa college na no arikirie form 4 esirie uvoro wa kuthie college. Athie college agie skill. Tondu thiini wa muturire tuturaga mundu aricagira kosi iria athomerete. Vijana wetu ambao wako nyumbani na hasa wale ambao wamemaliza masomo yao na wakojea kwenda chuo kikuu ama pengine hawakubahatika kupata grade ambazo zinaweza kuwapeleka chuo kikuu, tunawaambia kuna nafasi hapa. Siku ya leo we have graduated quite a number of students who are even preparing to join the universities. Some of them were even graduating in absentia kwa sababu walifanya computer studies hapa na wako chuo kikuu. Na sisi tunajivunia hayo kwa sababu inakuwa ni matayarisho ambayo ni mwafaka kabisa kwa wale ambao wanataka kuchukua hata masomo ya juu. Nakuo kũrĩa Thika o kaunti-inĩ ya Kiambu, mathiko ma ariũ erĩ a nyina ũmwe kuma itũra rĩa Komo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matĩrĩtio thutha wa famĩlĩ gũkora mekĩirwo ũthuthuria wa mĩĩrĩ matekũmenya. Famĩlĩ yugĩte ndagĩtarĩ maugire erĩ acio makuire kumana na mũrimũ wa kolera na famĩlĩ ĩkĩiganĩra, no mwarĩ wa nyina nao akĩũria mekwo ũthuthuria wa mwĩrĩ famĩlĩ ĩtoĩ. Gathoni wa Jihia noe wĩna riboti ĩno. Muthenya wa Juma kũrĩ famĩlĩ cia Steven Njoroge na mũrũ wa nyina Francis Karanja ũrabangĩirwo ũrĩ wa kũmahurũkia thutha wao gũkua kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Andũ a famĩlĩ na arata mararokete rũcinĩ tene kũharĩria mũthenya ũyũ, no mĩbango yao ndĩnakinyanĩra. Kĩgagayo kĩrambĩrĩirie thutha wa famĩlĩ kũroka mocarĩ-inĩ ya General Kago kũgĩra mĩĩrĩ yao, no maratungwo nĩ kĩmako kuona mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrathĩnjĩtwo gwĩkĩrwo ũthuthuria wa mĩĩrĩ. Twakĩoya no thinacara tuoka gũkũ na twagĩkora thigari na twacimĩra tũrenda na matũhingũra mwĩrĩ ũcio tuona nĩ mũtemange mũno mũtwe na gũkũ ciande-inĩ. Tweyũria atĩrĩrĩ, twĩna mwanake ũcio wako ũngĩhotekeka atĩa maũndũ maya mekwa ni mũtumia wake na ndiũĩ. Niĩ ndirona hena kĩhoto to kũringana na watho wa ndagĩtarĩ nĩ maugĩte resources saugĩte nĩ kolera ya moraga na ithuĩ tũkaiganĩra. Rĩu ũyũ ũrokire kwenda kũmenya the next nĩ atĩa ndanaiganĩra na uge wa ndagĩtarĩ. Ndinamenya kĩrĩa kĩratũmire ecirie ũguo na nĩ kwaga kũiganĩra na ũrĩa kũrathiĩte na mbere. Famĩlĩ ĩno yugĩte mwarĩ wa nyina na atigaire niwe marekwĩra ũheanĩte rũtha rwa ũthuthuria ũcio gwĩkwo na muoroto wake ndũĩkaine, no nĩ makoretwo na ngucanio ya mũgũnda. Tũkona no hoke ũndũ twahurũkia athuri aitũ akorwo ena kĩũndũ atumbĩkĩire na kĩngĩ tuma na thutha atue nĩ ithuĩ
tupoiconete athuri aitu. Riu ni ngienda atiriri ta thirikari igitire mami tondu ehatikaini sifo itura riu na headman ni ekwenda arore muci ucio na njira ya ritho ria tha tondu andari handu hega otherwise. Kiria kiramarigithia ni ati matiraheo riboti na moimirira ma uthuthuria wa meri ino na hau niho haratuma muone hari na undu maubikirwo. Niĩ nĩ ingĩenda kũmenya ndagĩtarĩ ũcio ekithirie postmortem ĩyo rĩ agerire njĩra ĩrĩkũ tondũ maũndũ mothe mandĩkĩtwo through mami rĩ agĩthiĩ kuoya mĩĩrĩ ya mũthee rĩ oire na njĩra ĩrĩkũ gwekĩkire atĩ nĩgetha atuĩke nĩekũrekererio mĩĩrĩ ĩtarĩ na nginya na maratathi na kĩbandĩ kĩa mwene mwĩrĩ. Twĩrwo nĩkĩ nũ ũracainire postmortem ĩgĩkwo ũndũ ũcio ũngĩ tũcoke tũnengerwo results ũndũ ũcio ũngĩ twĩrwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũraigua nĩ marathire igoti-inĩ rĩ nĩkĩ mararĩ gwĩka. Riu family ino yumanĩtie na gũtĩria mathiko magĩeterera gũteithũrana ndũgamano ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa ariũ erĩ a nyina ũmwe. Tondũ aroiga results no ciume thutha wa wiki igĩrĩ rĩ gũtirĩ na ihenya wiki icio igĩrĩ no tũikare result ciũke cingĩũka ũrĩa igũka rĩ no tũciĩtĩkĩre tũngĩaga gũciĩtĩkĩra rĩ no twĩke postmortem itũ nĩgetha tũmenye hasa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngiribotera iNooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Riboti ĩyo ĩgũmĩire kana ya kĩriga kĩu kĩgũmĩire family ĩyo na ũrĩa twatarĩrio nĩ Gathoni wa Njihia nĩyo ĩgũtũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro ma iNooro Miaraho. Ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kuma o kĩambĩrĩria kinyagia ndagĩka ĩno na tũgĩtiriha gũgũtiga na mĩario ya mwandĩki wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja wĩtagwo Rene Dikat augire atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa wĩciragia nĩguo ũkoragwo ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo mũndũ ũcio akoragwo weciria ũhotani ũgatuĩka mũhotani weciria ũtorania ũgatuĩka mũtoria. Ngwendithĩrie mũthenya mwega. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ino ni